Ninatire riu mwathani nimwirate Ngai gutiwa na ikindu mbonda yake mikondoro na itanda Ngai tiga nombukire riu kwewe mwathani gutie na undu wingi Ngai mwathani nakuvoya umuvutie ngoro yake agikinya mucii akorwe ahororeretio niwe mwathani. My dear, uhoro ati uhana atia ngurano nakuo uhoro wa matuku ndige kumisite muno meri iyo tuirio wega maundu no urarora utikina uru ibindi twakinya ona kuma na thina wa ngari kou ni bindi ciana iracoka thukuru riu no boro cio ngari gutukua tuika no kinyithia ge utuku hatha Ngai no magana ndagikinya ngari ni iragiririo kuthie tuku gukihana ta guku gutina thina guku na mwingi na era mwingi wira uki mwingi na nirakiona guku no guo riu ni kai kombori na gwake gai kwate guku ni ate ai andu a mugunda nio mambire gutura namba gucoka na ku mugunda ri no nyambiririe guku monte riu okay umuthi ukwendaga kutheria guku ndirigwa nogete kwenda gutawa nyambethie ngano okay ngithamba kanjigue wega riu gwi kindu ngwendaga gwa safari mugunda ri ndombe mpire vo tucoke buruke ndambetha nyambe nogoke ngithamba gatondu tuthio mpire ndagika imwe tu nogoka uri no nyue no maundu monthe wike ndingikemba kunogoka nyambe nyue gacai ndagika imwe tu tukinacoka no ngiamba kugambagio na ro uguo nitugani gukinya mbagi mugunda no nditu tiga mpire ndagika imwe mbetera vo mpuke haya gitware uke yo compound kayo na tondo gake yo ngiambia kutheria kana ni ati ai ona kompembe na kirimite na kana kirimite no mundu akiribondekaga mucie kina thina no kiagiuke tukithie ta kwa mundu rutaga wira tauni kina thina tuthio mpire ndagika imwe tu tukinauka riu ona ni nyambe riu ndikambe kuingira nyumba nikuagire ginya andu mangikitarathia guku maithia andu mationekaga na niguo riu ugikorwo mutheru nikuagire andu mationekaga wanae riu nikuarimire muno guku ginya mugondo kirikanira ngwire nyirajo iria nirachukia twathiĩ nĩtikũreba arĩ mũrebi ũra wakomete ũyũ na gũkũ mabebe-inĩ ati stress na depression ati stress tikũria cia ndũ ndũrĩ ũraigua nĩ gũkua arakuaga nĩ ũndũ wa mbeca ciene ndeci arĩ Kenyatta ati Kenyatta na ũthikĩrĩrie niĩ ndiramaka kana arĩ thibitarĩ kana arĩ kwa bataire kũndĩha mbeca ciakwa arĩ thibitarĩ gĩtanda-inĩ kĩu ndiramaka kĩanyuĩte reke ngwire nona makotho wakona tondu rimwe nyina atatariconaga kuri kiuga tinda akicokera akauga atiriri ikimerie muku hari ni ikoragwo ikimenya hari okaumira iyo ni yake ni jari no urahurira riu hello ate Joki nyina Joki Ngendu Joki anyirajo aluga ate atenda uramuya kaigana atore we mwenyewe ya kaigana no karihiria nyina nduke tutitisagwo nigana matutisete atakinyo na indera ri wa kau ni gatui ndakwira riu ndakwira atiriri iyo ni mbwera arigwa kurima rimite piu ndona ugu kinya nyanya iria ci vare ugu nenda kwara green house rire yapo ira ivare ugu
La nyanya cingi cio wakora ngurumo. Nä na nguno na ebana ate tondå ndatigä atige mä rä ciare Nä mendaga mbire vare ngurumo. Kwä nyanya civo kwendaga tukone å rä ithana. ayo nä no aminga må no no nyende kwamba kuona nguno å rä ebana nyone å rä Kenya mbe nyone nguno å rä ebana to kagombe kau nä ndatigä te kenda gå ciara nä kagombe nyendete må no nä ndona nä å rä mä te we å rä marä nä kä å kå ra må ciä gå tekå rä mena å kainä ngä ragä tå gatå gå tä tekaria kau nguno nguno na nä kwä kä njigua kaä gå tarä ng'ombe gå kaa nä atä mamu nawe inake ma kwa ng'ombe å rutire nä ciathiä kå Nä ma nä raimåriganä re nä gå kwä ra atä ng'ombe nä iratathire atä ng'ombe gå tirä iretabwo nä kä no nä rona yani kä njå kire ndona ndå kwendaga nginya kå njarä kwa gwikaraga takuo mboekete ndagire nä kä kä å ru ng'ombe rå rä rå rä kå aya ndå kwari nani ng'ombe rå rå rä kå yani nä kå ruta wä ra ngä geire gå thå kå mä ra na ng'ombe gå tirä ona mbå ri gå tirä ciothe wendire ciothe mwathani å yå nä må tumia yani ona nginya ngå kå gå tirä ona mbå kå gå tirä nyina kä ma na nä nyoni yothe nä kuma kä ambä ria ndona we wendo ndona uguo ndå rato må ndå ramaka nä tä tatä te tatä no atabire nä endimenika nä cibå kaa no roni rwana kå tondå gata må ndå må thingu ta må ndå kanitha ndä kå njarä ria nä thä na å rä kå atå mä te ngå tå magä ra mbeca cia kå rä o mweri roni tå gä kua tå gaka nyå mba ä gä thira tå gä kua cia cukuru nä ndå ä yo nä kä nä ngurubu ä rä kå atumia rä kå ngåtamå re rä mbere ngurubu ä rä kå we nä ngurubu ä rä kå cia atumia kaä wacirä atumia magå betiria nguno rä watwari no ngä re nä ngå gä ra watwarire kå atä kå rä clinic nä arä kwacio na wagä raga ciake na ndwanjä rä te kå nä kå kå u we nä kona gå tamå re ndwaria nani gatekwaria mbeca gatwarire kå wakua roni kaä må tumia å ikaraga gwikaikara atä we ng'ombe å kendi ng'ombe rä u nguno gå tirä ona mwana wake gå tirä ona ngå rwe gå tirä ona tä menyaga ndarä kwendia ngå rwe ndå ngä athie ona to ngä Adam. Eh? Adam. Eh, Nyumba ndĩrĩ ona kĩ. maheni. Ndakwĩra. Nyũmba nĩ kĩberi. Gũtirĩ kĩndũ. Ndona o gakuo gaka. Na rũbagi rũrũ. Rwĩ na kĩ? Ona ndiũĩ reke njũke kuoni. Kĩberi. Ĩ? Tarora. Ngai. Ĩno nĩ kuma ona ikũmi ĩno? Ayo no ngakũmbũri. Gũka. Nĩ ndwĩrĩ kuo. Cirĩ gũkũ. Ngai. Ngai nĩ Kaĩ mũthee arĩ gũkũ. tũthiĩ nacio. Ĩno kwanza nĩ Tũkamenye nĩkĩ gĩ thĩiniĩ mbere. no yume ikũmi ĩyo. indo yani indo ciothe cia må ciä yani wokä nä ciothe Karĩ waya. Ũyũ nĩ akĩrĩ ũyũ nĩ mũrũme. Ũyũ nĩ mũrũme? Ũmũthĩ akũrara akĩhũrwo. gå tä kä rwo kä mwana kä mwe å guo ndatirä må ciä å gä tuona kä mwana kä mwe rä u ndä gå kå thia atä gå tä ngä boteka å guo gå tä ngä boteka å guo apana indo cia nyå mba ciothe å kendia gå tirä kä rwo kä mwe gä kuo tä ng'ombe tä ndå kå ngä hoteka atä ona mbonda gå tirä kana reke nginye kå renya wakorwo å tirä mbonda nä kuo ngå kwambatia we å må thä å koragwo kä tä jesu ke nginye kå thiä nyone wakorwo gå tä kä rå gũtirĩ mũndũ ũtabetagia kũbetia nini maũndũ mau ũngĩka maũndũ matakĩ maũndũ matanjĩrĩte atĩa reke nginye kuo nyone kũrĩa gũtĩkĩrwo kĩmwe gĩkuona mbonda gũtirĩ ũmũthĩ nĩ gũkũrarwo gĩthĩ Jesu ũmũthĩ ndĩngĩboteka mũndũ athiĩ gũkoma we nawe gũkũ no mathĩna ũkana gũkũ
Wewe mutumia erike sasa siako wewe ko. Wewe mutumia. Yaani unakondo mara ndo mawana. Wewe uko ngora kwa. Yaani ile sasa nyumba ani nikidhirike yake akinikidhira pio. watinda udithĩtie tekio hune gĩa kĩmakote endi kwĩrire ndĩrenda ngari nene ndĩrenda kũthina gaka kanini akorora mucere kuongera kugenda kongitengere kora tindo kimbetera endi ndirakwĩra ndikwenda kũthina we ũregire kũgĩra gaka kanini kĩo thina kwa shughuli ciaku ũnengere no tindo kunegena no kwĩce mũno shika akora mukari irute bau shika kora mukari irute bau tinda kunegena wĩciragia mutiundu tese ndino kitoya hapo nione wĩra nĩ ndũĩ Kota ni shukuru tana thoma. Thomere Republic of Kenya. In the Chief Magistrate's Court at Nyeri. Miscellaneous application number 558 of 2017. Njito hapo. Akwira atiriri. Kagore Makothe. Shika. Ukinjito hapa Makothe ngwiraga rimwe wetuaga ki. Likwa ni 200. Wetuaga ki. Onina go ni tondu ta toto. Wacha nione all these accusations frowned. Sijui accusations 16 mundu mwe. Accusation 16. Chitoe. Wacha. Usamokali. Listen. Ndakura maya mothe ngoro gatangirwa. Wewe ngoro gatangirwa. Ruga tuone. Kwanza tanegeria bagi yo demucerere. Munengereria bagi nduke we ocere ni na thaci aku. Ukinegeria bagi Makothe. Nduke ocere. Makothe ale weiru muguru. Nguria bwana Makothe ati ukambira wi mureme ni mundu muka ati bwana chivi ndikwa ningikwira ngwire ringi ati nikango ndakwira ati the fact of the matter is obiye swa ovyo yes ninyiwa iri mune munemu akurema uragire nuthu mundu murume kana kwaria no nine munemu gutinjira ndageretie bwana chiva like can be sincere to you gutinjira naye mwa mungu ndageretie kwanga amuraga na I think I'm also being sincere to myself gukwira ni munemu that is the underlying factor riu kugikinya bau bwana Makothe ni kwa mugweka ogwe mutwire twina authority twite ongia mucemanio tumere mose micii arume matigwe mekaraga kuma mathaika gituca nise pana chivu gwika undu kamwe nawe and wish no ka understand kariku te arume kwa arume kwina kule mwana tulemeto let's nitikambalie bakwa kwina I don't know nembure mu thirikari kana nembure mu society kana nembure mu riko Bana ni murada kari inywe marere indo Nacio thonga. ile sio thikiganira hau cikiro hau o ile sio thedera cikiro hau ndi tumiro Peter mtari wira Weheke we. we kage na tiri Peter gwithia uke na nake ukiro le wiki wiki ate harakishai Weheke. ahadi ndo tumire beka twe umesikia Hello. Eke fiti no. Editore tiko hana atia. Aya, biashara kuu yekora gwe hana atia. Okay, atiriri. Okay, nyumba ya biashara mundu no one. Okay. Basi kia bei kia terere ujetere nyumba ya guikara nyumba njega nene cha ngiri 20 ni yake ndenda nyumba ya kuma ngiri 20 no sorry
Ndenda nyumba yaku mangirie itaigana. Ai riti nda ikaraga slums. Rĩu Ngai nĩ anyambararirie. Reke korwo nĩ rĩti. Sawa. Thank you rĩti tũrĩ wanire pita down. We, Diana. Sincerely, are you mad? Gari ĩno nĩ lori. Indo ta ici bata siku na lori inakuja. Kũriganĩrwo. Indo ile unafata gwĩka ku ni laptop na computer peke yake na files. Niki Ondoe. Toa zote. Ode tumwĩkaga atĩa ma. Rĩu twĩ timed. Njara ciitũ nĩ njovanio. You know human rights. Ati sijui ongevutia kana gaku uguo wiporithie gotire anga mutumia ongemwikania ati ongemũgũkia wigoti. You know we are also tied. Ni kwa expect ni katele Riu gatwarie tarume. Bwana Makothe wina mundu muka wanaririe nake. Na akamai maundu mengi no njira cia kwatha mundu muka ni nyingi. Mundu muka to kinyamurwe makothi, to kinyamurwe mateke. Kwi njira nyingi cia many ways of killing a cat. Ndiundi ni menda twari tarume. Ndio voro ta muthuri. Taguo. Wewe muciĩ nĩ gũkũ thiũrũgame uge gũkũ gwĩtagwo kwa Makothe na mũtugo mũna ndũgũcoka kuoneka nĩwe kababa rĩu nĩkĩ mũndũ wĩkaga atĩ ũguo ũndetaga down ũguo rori ĩkũ kai twarie ũrehe rori na ndakwenda ukandehere kamagua guka ngari hau undegehere ngari njege kuthii kilomita 500 muthi. Urari horo wa commission ona ngari ni urehire. Kai pesa riki. Hapana mimi sijakasirika no ni wewe urenda kundehera kire hau. Rehe ngari njeru. Ndiranyita. Ngari iguthi kilomita 500. Ole hu kwanza ndeke igiri tikathi kana njendengi. Kirehange. Anyway, sawa. Atiriri, harakisha hii. Hore kitu kingine tigaire. Sina madam. Tatu sawa. Tathio rore fiu. Tuito twa kwikira ngari ni tarehe itondo ici iguka koyo chuchu rodi ni njoku. Fasta. Sturi no wige ha urute rikori. Sawa. Fasta. No rute wega ni tukuthi gwikira kungi. Niko madam. Pole tuga. No kuja wega. Tumbo hivyo. Na munini. Wana usiwege. Wana mudoni kuo. Bwana chifu aliko. Bwana chifu aliko. Chifu please ndakuthaitha ontegere nyoge atumia aigana. Kora apio mumethero atumia aya. Atumia eri. Chifu de murakaru. Kutingi kutaka wako tire ng'ombe, kutire mburi, kutire ngũkũ, Ciathiĩ ngũkũ. mutumia akwa acokete kunyitwo mbanga ni ngurubu anga nendo na indora kana Nairobi. Ngioka ndakora na komba jiteke chief andu atumia aya. Turekanire wekanire. Wa mbere ni mutumia wakwa na mutumia wa Makothe. Atumia kinya bagira gukita na bwana chief ndio gwa ngi ndeiga go athi kunyo kuria mbembe ari mete ngioka bagio na ni moire makuire chief ngage ngugetha wanitegereje kwa atumia Ngoja kidogo. atumia Sorry. Hello, sir. Yes, sir. Okay, come. Ngoja mbona. Nitajaribu sana. Wameenda tayari? Sawa. Nitakuwa hapo in short time. Yes, sir. Thank you.
ucio nĩ county commander wetana kwĩna kaũndũ kaigũ na no kinya karũgie ndagĩka nini na nĩngũcoka mwĩkare wava mwana wa mũceracere thĩinĩ wa compound nitakuwa sawa sawa turudi ndio na hayo maneno wewe Tremondo. Wewe ukenendo kula tata gogoe. Nikitomondo, tata. Leken kuile, usi mutu mia to amagode, osio. Damo nyita, dege mu dege mu dege tusuje tasoje nziango we. Osio. To ta imagine wewe tatu no wewe ni yule. Ingere tu ikira tu nika kwali. Mutumia waku oke wakwa. Atabe mutumia waku. Wakwa ongigwa ata. Tikone ngikana. Inyuma wake obisine. Ndina mukora. Ndako amguwe mwe yakwa. Bawire kitu bawuze. Ni muthamu. Ngoke mokorete. Ngoke mokore ucio mutu makwa mutu meso makore yo. Ndingia mukora. Ni ngogete kugwera chip. Ndi ko report imbere. Ndamunyita kumutenge twenyu. Ni umwe. Ndaguthaitha. Ucio mutumia ni akara muru. Ni akara muru. Ucio. Ni ndegithie no inyo rwa mundu. Nigwete ndekinya ngute ngicenji kuma ndemwe thambu kinya mwiri. Wako tenguko. Ona nande amatumbe ndemuri. Nguno yakwa iyo makasuru benyanya gutiri. Ng'ombe yakwa nguno. Mutumia. Ndike kumenyeta kwa ni ekora. Ogwa ndike munyite ngikira ndike munyite masa. Ndike munyite utabothika. Ndike munyite tondu mabali to kinya ndike na ara murekeria. Hello sir. Yes sir. Nimefika na kunaonekana kuna shida hapa. Ni kama wamehama. Nimefika na kwenye hii ofisi hakuna mtu, hakuna chochote. Hata ile mbao ilikuwa ya kuonyesha weko haiko tena. Ni adhamu. Ni adhiu. Yes sir. Ninarudi straight kwa ofisi. Yes. Anaweza kuja baadaye tuongee. Okay sir. Bye. Hello. Oh. Atimaka jetha. Merere ke ngwire. Ona mangioka mari GSC moke nginya ame othe. Ya mai-ini na ya rĩera-ini ciothe. Gutire matingĩnyita. Oh. Nĩ manjwĩka kana nĩ ni ona mangĩtũma ngui ciũke. Ona gutire kangĩnungira. Ndemuroro gukira. Oh. Ndenda kwira atiriri. Ni kwanza ndirahoya Ngai nginye wega. Ndiokaga guku ndina muso tiga ngari teno. Ni Oni wangania muno ati kunjetha. That's a good one. They are joking. They are jokers. Do you know? Ni moeka gona no anyway.
Nĩ mwĩkagũre nũ? Niĩ timakaga thirikari yothe nĩyo ĩkagũre. The whole government knows who Kagure is. And I don't just care. I don't give a damn. Hey. Dieta gũthiĩ kwanza. Within the next few minutes, ngũkorwo ndĩ nja ya Embu kũnene. Nĩtũkwaranĩria nĩyo ndakinya. All right. Kũnyita. Nĩ arwaru kũndũ. Ewe, niye ne gũkũ nĩ bangĩte kũmũnyita. Kabisa. Ũcio ndĩrandiru nake papa siri. Niĩ ndiraga na criminals. Nĩ ũraririkana ũrĩa ndĩrandirire na ũngĩ wana haha Majengo aranjĩra anga nĩ mũtumia wa commandant. Taici thĩiniĩ. Thĩiniĩ. Kagũre ndĩrakwĩra ndĩramũikia thĩiniĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Nĩ bangĩte. Hau nĩ sawa. Ndĩramũikia thĩiniĩ ũmũthĩ. Ona ũciũci ya. Hello sir. Tuko set. Niko na polisi watatu, tuna Madam Karen na Gere mare standby. Mambo itaenda sawa sawa. Twaigua nĩonekana approval okite na ngari ile ya KCG. Na road block nĩ tũigĩte haha sewage ya kwenda Kiretire, ya kwenda Kibogo. Haezi pita huko kote. Sasa tutingĩfail no nginya tũmũnyite. Okay. Sawa. Thank you sir. Yes. Ona yule. KCG 036N. Yeah. Asituone. Wacha ingie. Njĩta ũnjiũrĩrie rĩrĩ, ũyũrie ngari magata. Ũrĩa ndorona nĩ na gũkĩngĩ. Ũcoke rĩrĩ, ũnjĩkĩre mĩrukĩ. Na ngorona haha. Na ũndorere mbere. Rĩu ti rĩrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ atĩ mbere iko sawa. Karemirwo. Atiriri chief. Tiga ngwire nyino iri mwana akora ni kwa kuovwa. Aroverwa king'ong'o, verwa kamiti kana atwarwe Siberia. Mimi sina kazi yake. Ni ndiye na wira wake tamatha. Yes. Atiriri tariwe ai guku ai nja. Ni akwira ai nja kwina hatari. Afadhali aendari ni safe. Tariu museo uyu atutika nake guku akirauga amonyithana kwa kumuraga. Which one is better? Kidete ka vai thiini. Ni chief tiga ngwirwa na kanyitwa to munthi ru nginya ngima ya murara ndinge mutwarira cero. I'm fed up. Yes. Wana muthe uria wengi ndwegura araugaga na mutinange icunje 36. Yes, wacha kae ndani. Ni sawa, mimi sina shida chief. Wananitare kukora ni prosecution witness. That one I'm ready. Sawa. Okay, sawa, ni guka nitukwaria. Corporal Kimemia. So, Corporal Karen. Corporal Karen ni makorporal irokira ku. Ati arrest for what? Unasikia vile ninasema? Ni atiriri. Put it in your mind ndinginyita neto thigari ta inywe. Madam, can you cooperate? Before things get tough. Can you cooperate with us? Can you cooperate with us? us? In fact, nanguga ningara na twara outing. She is very beautiful. Take her for an outing. Madam. Unanijua vizuri wewe? Kwanza Kenya unanijua vizuri wewe? Jaji let me ongea with na OCS. Ongea na yeye, ongea na commandant. Ni kwanza mradi hata kai mutathomete PR. Hello. How are you sir? Nikagole here. Ati uko busy?
Pigia Madam, mbona OCPD. unatwistia masaa? Unike muradi nitakuwa ndio na president ndio ndimuhure. If you are calling, do it fast. Hello. Bwana OCPD. How are you, sir? This is Kagole here. Watu wako wananisumbua hapa. Now, sir, and arrest for what? We can talk. We can talk, sir. Madam, Ni warikia unatwistia time yetu kwa nini? Why are you wasting my time? Can you cooperate? Can we go? Mudhuri wako mudhuri wako. Can we go? Muthuri uriko? Rekeja behure makothe. Unanijua? Makothe. Makothe uriko? In fact, my husband loves me. Onatagienda kwanza kora wale hamunge urito makofi. Muthuri na bashigana na no turire tuke tugukore haria tugukunyitira. Atiki? Ndio kwanza you are the rest. ndio kwenda okoro ni makothe. Wacha. Makothe chini utuhaire direction haria tu. Ati direction. So, stop even unatia gutinda ukimuhurira. Ni yeye ametu direct mahali tutakupata. Okay, please, I'm sorry. Okay, ekatirere. So, okay. Si tuongee kama watu. Hebu niwapatie 10,000. Si wewe ni mjaja? Si umejifanya wewe ni mjaja? Hii maneno sana. Nimesema sorry, madam. Unatuzoea, unanizoea mimi? 50,000. We. I think maundu maria mothe ukoretwo kana mitigero ukoretwo kiruga, you are finished magikagure. Okay. Wewe criminal 50,000. 50. We are here to arrest you. Nothing else. Okay, 50,000. Ureshira andu kunyitwo. You are wasting our time. Okay. Then I'm sorry. Okay. Why are you wasting our time? Reke ndimuhe igana. Why are you wasting our time? Sasa. Pesa itirega goma. Wewe tutire na mbeca, madam. We have money. Barabara. We are here to arrest you. Tukirehe safi nguku ndimukue na ngari. Ndio hii barabara. Gari utaipata huko mbele. Gari utaipata mbele. Ebu. Ona hii barabara. And from the root of things. Na una waste time. Ona uge celebrate your 80th birthday jera. Twende. That is very bad. Twende. So you know what you have done to the Twende. Twende.